tuthie matura-ini na tukwambiriria na kuria mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru. Sam Njuguna ndirakuona wihandite wega hau na aikari hihi tuigue mawoni mao megie niki merigereire muthenya wa umuthi kuma kuri Minister Njuguna Ndung'u. Gatho cia mwanya muno gathoni wa Njihiana ni motogwo watarithia we mwena wa kere wa studio ni ati ngihurite kambe gatagati-ini ga tauni ya Moro na kuria miaroho ya umuthi aikari magigietereire gukiigua ndumiriri ya minister wa kigina goko bururi-ini Professor Njuguna Ndung'u agikire nayo thiini wa gikabu kia budget ya thirikari ya mwaka wa 2024-2025 nirene ya muigana wa ciringi tiririoni 4 na kwa hinda ri ngwambo kunyitana na aikari tauni-ini ya Moro tugikiigue hihi niki magigitanyite thiini wa budget ya mwaka uyu. Karibu sana Inooro TV utabina ito tutari niki utanyite thiini wa budget ya mwaka uyu. Ni wega muno Sam Njuguna marito makwa njitagwo John Gikinya muikari wa Moro. Itanya riakwa muthenya wa umuthi ni ati budget ile iguthomwo ri undu wa mbere marore magoti maria megwikira matiga gwikira magoti mekuhinyiriria Wanjiku ta riu niguo horo ati wheelchair tuthia nacio ati ni gutaxo mitogo igete gutaxo kita icio tuhuthagira na maundu maria mangi okoni mikarire indo cia kuhutha cia kuria cumbi cukari na mugate ona thabuni ethego ni kuongerera ihoya koni matiga kuongerera. Wewe muikari wa Moro uri na itanya ririko? Njitagwo Muigai wa Mburu, muikari wa Moro na murimi wa mboga na nocio nyendagia na ici nicio twahingicirwo nacio tugitagwo mama mboga na mama mboga acio nio mahinyirikite muno. Itanya riakwa muthenya wa umuthi Professor Ndung'u agitangatha budget no hoe muno indo iria irahutia andu amendagia matharu maya mama mboga mundu wa Jua Kali arore muno tondu thirikari ino ni thirikari iria hinyiriria andu piu kumagire ya twaheirwo wiyathi ikiritwo nginya ni ya mubemberu ni thirikari njuru ya mikora. Hire tugithina mbere tweterie Professor Njuguna Ndung'u akwa agithoma budget we niki uri na itanya nakio? Nie njitagwo Peter Mwangi guka wa Moro. Kiria ingienda kwira thirikari ya bururi uyu ina muthamaki ugwitwo William Ruto ni tondu ni twamuheire kura nigetha ateithiririe kuma mwana uria uciarirwo bururi uyu. Kiria tutangienda ni igoti ritu gukoragwo rikikuo ni aria marekira miko-ini yao ni tondu kiria twiririte ni uthiri wa nambere nigetha bururi uyu ukure no tutingienda rikagirwo mihuko ni andu aria matari na thana bururi uyu twawethire. Uguo budget ile nawe ngihitukio ni atongoria aria marikitie guthurwo na makerwo nio magiriire kurugamirira bururi uyu uri ni tungimoria mukurukane munyinyi amenye bururi uyu wethirwo na thakame. Nigatho ile uri na itanya ririko hari budget ya mwaka uyu? Njitagwo Ngugi wa Muigai na nie tondu ni nyonete uria kurwe gukoretwo gwithie ni nyonete Finance Act ni wera finance budget ino. Yes. Ni nyonete Finance Act ni finance bill ni wera finance budget ino na mutino uria twinaguo ni ati turona abunge matongoretio ni witu wa Moro kirite mbeca haria tunwa twauri ni tukuhoya muno ona tukionaga ni maguti undu megwika gucenjia finance bill andu mareganite nayo no tugukimaririkania ni magoka ni magatukora tondu o haria maigite tunwa ni haria indo cire no kuria mararuta indo ni kuria Wanjiku ari na Wanjiku ndari na hinya. Hire tugithie na mbere Professor Njuguna Ndung'u ni agitanyite gukorwo agithoma budget we niki urona agiye gukorwo agikihutia girahutia muturire waku babina ritwa? Ahutitie maundu mothe tondu ona ire rariho hau mbere ri ndina igana ndirenda kuria atiriri turicokaga muhuko tukarihagira president ndege guthiaga o muthenya wira wake ni wa wabici kana guthi na ndege iguru niki uratanya gikorwo gikihutio ni Professor? Ndirona ni arahutia indo ciothe tondu ahutĩtie ngari na aroraga andu aria nini. Nie ndi murimi marandaheire bataraitha mbuthu ya bibi cia mburi marauga ni mariha mbia. Tuthie tuge atiriri budget ndiagĩrĩirwo kuongererwo ki kana ki yagĩrĩirwo gukorwo ta ya last year na no irani bururi na makorwo matiramenya macaria expert Simoni uria budget ikagwa tebutithagio wira ndauga atiriri matige gutwitia kiria magoti macoka mekire mihuko mathiae na ndege na mariaga wega. Mubunge wa guko ni anjiririe kwihariria turi arakaru akonde kuguithia herere
nä ngatho no agäkĩigua macio nĩmo maoni ma aikari gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro nĩ atĩ macio nĩmo matanya mao rĩrĩ Profesa Njũgũna Ndung'u minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ agĩgĩtanyĩte gũgĩkorwo agĩgĩthoma bajeti mĩaraho ya ũmũthĩ na kuma gũkũ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro tũgũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩnyitana na mũruna wakwa Kamau nĩgetha nake agĩgĩthiĩ na mbere kana agĩtũmenyithie uge wa aikari mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro kaunti ya Naikuru niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Kamau. Thank you.